kwa makiria ma ihinda rĩa mĩaka 5 aikari a itura ria Kanyariri kaunti-inĩ ya Kiambu makoretwo magĩteta nĩ ũndũ wa maĩ ma gĩko gũkorwo makĩonererio rũĩ-inĩ rwa maĩ marĩa mahũthagĩra rwa Kanyariri. Aikari maugĩte maĩ maya nĩmo mahũthagĩra maũndũ-inĩ matiganĩte ta kũhũra nguo, gwĩthamba na kũrĩma, no mambie kuonererio maĩ ma gĩko nginya ũrĩmi nĩ ũthararĩte na matirĩmaga na maĩ maya kuona marĩma namo irio cio no kũmaciũmaga na mamahutia magatigwo magĩthũa moko. Ũngĩrora gũkũ kĩanda ũguo gũtirĩ ona thũkũma ona ũmwe kana nyeni ũngĩona nĩ ũndũ wa maĩ marĩa maroka matukanĩte magoka makoraga mũmera ũrĩa handa hakugucia maĩ mega ugakorwo kigucia maĩ mena gĩko. Maugĩte ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ ene manyũmba na ahũri biacara matarĩ na kĩharĩro taũni-inĩ ya Kĩnorĩa marekagĩrĩria maĩ mao ma gĩko makĩria mahinda-inĩ marĩa kwaura na gũtiga aikari a Kanyariri kana maĩ kũgĩa gĩko na mũnungo mũru ũrĩa umaga maĩ-inĩ maya. Kwaja kũngiura ũguo gũtingĩikarĩka nĩ mũruke wa sewage yumana gũkũma maingĩ mũno magoka makaihũra mĩgũnda ĩno yothe na ũndĩrĩnĩtwo kuma nyũmba iria ciothe ciuma Kino cigaitĩrĩra rũĩ rũrĩkũ rũĩ rwa Kanyariri. Tugakiuga thĩna ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩtũthũkĩria nginya nyeniko gũkũ na maĩ ma stiri no mahũthagĩrwo nĩ andũ. Maĩ ma gĩko mũberethi ũcio mahingũragĩra kwao hĩndĩ ĩrĩa kwaira rĩu magagĩũka ona harĩa hatigĩrĩkaga. Nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie aikari a kũgĩa na hau ya kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko ro ũndũ ũmwe na mahiũ mao. Andũ aingĩ nĩ mararwara mũno na atumia taya me gũkũ. Gũgakorwo rĩu kwĩna threat ya gũkorwo na diseases iria ciumanaga na maĩ mena gĩko. Na ũguo makamenereria atongoria gũkũ makĩria MCA wa itura rĩrĩ Kimani wa Wanjikũ nĩ kĩrĩa maugĩte akoretwo akĩmahe ciĩranĩro itakinyanagĩra. Na MC wa gũkũ gwitũ nĩ atwĩrĩire kanitha-inĩ atĩ mũberethi ũyũ nĩ ũgũcokio na kũrĩa na ndũrĩ hĩndĩ wacokirio. Na MCA nĩ okĩte na tũkĩaria nake na akiuga nĩ egũcithengia mũbaibũ ĩno ĩrorio nakũu no akatũtiza cogo mwana rĩngĩ au nĩ kĩndũ mĩaka 5. Ũhoro wanagĩkinya hau makoria rũhonge rwa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie rwa NEMA na thirikari kũingĩrĩra na kũgiria arĩa maronereria maĩ ma gĩko rũĩ-inĩ rũrũ. Thirikari yoke ikinyũkie makinya marĩa magĩrĩire ma kĩwatho nĩgetha andũ arĩa maraitĩrĩra maĩ mau gũkũ makinyũkirio makinya mau nĩ mekwĩbundithia na matige kũgia andũ arĩa angĩ na gĩko. Rĩu aikari aya nĩ morĩtie rũhonge rwa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na thirikari kuoera makinya mahiũ ma kĩwatho arĩa maraitĩrĩra maĩ ma gĩko rũĩ-inĩ rũrĩa mahũthagĩra itemi-inĩ rĩa kweheria ũgwati ũrĩa umakũrĩire maitho. Handũ-inĩ ha Kameme TV Kanyariri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.